Ndakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rũga rwa mwana mwathani Ogosho nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ gĩothe. Ũmũthĩ nĩ gũtiriha tũratiriha, ũmũthĩ twĩkaga summary ya maũndũ marĩa Ngai atũrutĩte, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Kũrĩ maũndũ maingĩ ngũrani ngũrani tũhĩtũkĩire tũrũĩte namo, no reke ngwĩre tha cia Ngai witũ wega wake na ũtugi wake no itũnyitĩrĩire na nĩ tũthiĩte na mbere kuona agĩtũteithia. Ngai witũ angĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũnyitĩrĩra mwĩhoko, ona angĩkorwo maũndũ mahana ta marathũka kana makahana ta makinya mũico wamo, Ngai nĩ aratwĩra tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mwĩhoko. Twĩna matĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ nĩ akaũrĩkia, nĩ ekũtwarithia na mbere na nĩ akaũrĩkia mũthenya wa Mwathani. No twage kũmenya ti maũndũ mothe ma mũtũrĩre tũngĩ-understand marathiĩ atĩa, no twage kũmenya ũrĩa Ngai areka, no tũmwĩhoke. Ũguo nĩguo ndĩrenda ũmenye, no mwĩhoke, no mweterere, no ũmenye atĩ ndarakũnoria nĩgetha agũthĩnje. Ira nĩguo ndĩreciragia ngona atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kũrĩ Ngai ũrĩa ũnyendete kĩngĩthũkia. Ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, my brother na my sister, nĩ wega ũmenye atĩ Ngai in control na maũndũ maku no marĩagĩrĩra na ena mũbango mwega wĩgiĩ mũtũrĩre waku na no arĩ gũkinyanĩria. Ngai agĩrogocwo. Ndĩrenda twĩke summary ya maũndũ marĩa tũrorete na twambire na kuona atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mwĩhoko ũrĩhanaga ta watĩra kana hihi ta wahoteka. No ũririkane arutwo a Mwathani witũ Jesu thutha wa gũkorwo me hamwe nake mĩaka 3 haha na rĩu nĩ akinya handũ nĩ anyitwo, nĩ ambwo mũtharaba igũrũ, nĩ akua na nĩ athikwo. Mwĩhoko wao ũkĩhana ta wakinya mũthia, ũkĩhana ta watũma. Ona nĩ kũrĩ maranagĩria magĩthiĩ kũndũ gwetagwo Emau makiugaga rĩu nĩwona ũrĩa arokire ararĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũrarĩ na mwĩhoko atĩ nĩwe gũtũteithia, kĩrĩgĩrĩro gitũ atĩ nĩwe gũteithia Isiraeli nĩ gĩakinya mũthia. No Jesũ agĩũka gatagatĩ-inĩ kao na akĩmarĩria igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa marĩ nao na akĩmonithia atĩ maita maingĩ ciana cia Ngai ihotanaga rĩrĩa ihana ta ihotetwo. Mũthia, kĩrĩa ũreta mũthia nĩkĩo Ngai etaga kĩambĩrĩria. Meciragia atĩ nĩwe ũkũmahonokia, nĩwe ũkũmateithia, no matiamenyaga atĩ Ngai no ekaga ũguo, no ahũthagĩra njĩra ngũrani. My brother na my sister, nĩ kũrĩ maũndũ ũratanyaga na muoroto waku ũrarĩ fulani, outcome nĩ ũramĩonaga wega mũno, no maũndũ matinathiĩ ũrĩa ũreciragia. Ngai arekire maũndũ in a different way. Na rĩkorwo wamweterera no mũcũthĩrĩrie, no menye atĩ mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku ndũgatĩra, no akaũhingia tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. To ũguo thomire hau tũgĩthiĩ na mbere tũkĩona atĩ rĩrĩa akinyĩra handũ akĩnjia kũmera rĩu nĩ ngũthiĩ, rĩu ti ũguo ndĩrathiĩte thikũ ithatũ mũrarigwo ndĩkũ, rĩu nĩ ngũthiĩ biũ. Magĩkinya handũ makĩmũcũthĩria makĩara Mwathani ũtanagĩthiĩ ta twĩre atĩrĩrĩ, rĩu to no wathiĩ-rĩ, gaka tiko kahinda karĩa ũracokera Isiraeli ũthamaki wao, tũtũraga tũhinyĩrĩirio nĩ Aroma, tũhĩtũkagĩra maũndũ maritũ. Mwathani, gaka tiko kahinda karĩa ũgũtũteithia, tũrĩa ũrona mwaka ũgĩthiĩ, rĩu twĩ Julai yathiĩ gũthira, nĩ ũrarigwo Mwathani, karĩ mwaka ũrĩkũ gakĩndirikana, karĩ kahinda karĩkũ ũgakĩnyonekanĩra, ũndũ ũyũ ndũranjetereire na ndũrangwĩhokagĩra. Jesũ rĩrĩa arutwo ti ũndũ wanyu kũmenya mahinda na ciathĩ iria Ngai atuĩte we mwene, no ũrĩa Ngai ekaga amũheaga hinya. Nĩ mũkamũkĩra hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu na mũtuĩke aira akwa. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ, my brother na my sister, ndĩramenya kĩu kĩarĩ kĩĩranĩro kĩa Roho Mũtheru, no Ngai nĩ atũheaga grace ya Roho wake Mũtheru maũndũ-inĩ marĩa tũrahĩtũkĩra ma mũtũrĩre. Nĩ Ngai ũtũteithagia, no twage kuona, no nĩ karĩ ũteithio Ngai atũrehagĩra rĩrĩa andũ maretĩkĩra metereire mone tũkĩhotwo kana tũgĩtorio. Roho Mũtheru agatũhe divine enablement, tũgekora handũ ha kũhotwo-rĩ, tuombũka na mathagu ta nderi, twathiĩ na tũtinogaga, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia. Ũhoro wa mahinda wanahĩngĩca andũ aingĩ mũno. Mwathani kaĩ ũgagĩũka-rĩ, Mwathani kaĩ ũgatũmana-rĩ, kaĩ ũgakĩnyonekanĩra-rĩ. Jesũ akĩmera ti ũhoro wanyu kũmenya ũhoro wa ihinda na ciathĩ iria Ngai atuĩte we mwene. Ũhoro waku nĩ gũthiĩ every day at a time. Ũmũthĩ ndĩ hatĩka-inĩ, Mwathani njiguĩra tha, Roho Mũtheru agokaga gũteithia. Rũciũ ũkona kĩũndũ kĩngĩkumania, Roho Mũtheru agokaga gũteithia na gakũ encourage every day.
kinya mubango wa Ngai wigi muturire waku kinyanire. Ni twathire tukiona Daudi icio ni ciugo iria ciahuthiirwo ni Daudi akira Ngai mahinda makwa me moko-inĩ maku. Ni ndiramenya ndaitĩrĩirio maguta nduĩke mũthamaki wa Isiraeli turĩte hanyariragwo gũkũ nĩ Saũlũ, ona nyũmba yakwa ndirĩ ndakoma, ona gwitũ ndirĩ ndainũka. Mwathani honokia tu moko-inĩ ma thũ ciakwa, no nĩ ndiramenya mahinda makwa me moko-inĩ maku. Naguo nĩguo ndĩrenda ũgĩre Ngai. Mwathani no njage kũmenya maũndũ maingĩ, kahinda karĩa ũgeka ũndũ ũcio ndiũĩ, kahinda karĩa ũkanjehereria gĩthĩna gĩkĩ ndiramenya, kahinda karĩa ũkahonia Mwathani no njage kũmenya, kahinda karĩa ũkanjehereria mathirĩ no njage kũmenya, cira ũyũ ũtũraga igoti-inĩ kahinda karĩa ũgathira no njage kũmenya. No hotanĩra moko-inĩ ma thũ ciakwa. Ũmũthĩ thũ ĩrĩa ndĩrarũa nayo Mwathani hotanĩra, thũ ĩrĩa ĩkeumĩria rũciũ Mwathani hotanĩra. Ngũtũrana nawe o mũthenya kinya ũhotani waku ũkahandwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ũguo noguo tũrathire tuona atĩ thambia neti ciaku, angĩkorwo nĩ ũkinyĩte mũico nĩ warigwo gwĩka atĩa. What do you do when you don't know what to do? Thambia neti ciaku. Wĩ hau ta arutwo arĩa Mwathani akorire magĩthambia neti, ũtukũ mũgima mageretie kũnyita kĩndũ na gũtirĩ kĩndũ monete, mainũkaga moko matheri kũrĩ bamĩrĩ ciao, tondũ ĩyo nĩyo yarĩ vocation yao. Ũrora mũico wa mweri ũgĩkinya ũkarigwo Mwathani nĩkĩ ndainũkĩria andũ akwa, kwĩna landlord nĩ arenda rent, kwĩna cukuru irahingwo icoke ihingũrwo nĩ marenda bithi. Mwathani ngwĩka atĩa? Rĩrĩa warigwo ũrĩa ũgwĩka, thambia neti ciaku. Amakorire mahũrĩkĩte meciria mekũinũka moko matheri, no rĩrĩa Mwathani amokire amakorire akĩgarũra rũgano rwao. My brother, my sister, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũra rũgano rwa ciana ciake. Ndũkakue ngoro, nyitĩrĩra mwĩhoko, ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, no wage kũmenya ariũka-rĩ, no arĩũka. Na ndũrĩinũka nyũmba, ndũrĩinũka gwaku moko matheri. Thambia neti ciaku, no Ngai nĩ aroka. He ũndũ mwerũ egũgwĩka, ũndũ ũrĩa Ngai arakũiguithia wĩke ũmũthĩ wĩke, na nĩ ũkuona ũhotani wake. Ira nĩ tũronire atĩ karũĩ gaitũ no kahwe, ũrĩa ka Elija kahũire. Elija ritũ nĩ Ngai harĩa gũthiĩ anyuage tũmaĩ, arehagĩrwo irio nĩ magogo, na arehagĩrwo mũgate na nyama. No nĩ hakinyire handũ eciragia gũgũtũra kũhana ũguo, agĩkinya handũ karũĩ kau gakĩhwa, akĩrigwo Mwathani na ndarĩ thĩinĩ wa wiru yaku kaĩ gwathiĩ atĩa? Mwathani nĩwe wanjĩtire thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Mwathani nĩwe waheire relationship ĩno rĩ, kaĩ kwambia gũthiĩ atĩa? Biacara nĩguo ũkoretwo ũgĩka wega Mwathani rĩ, kaĩ gwathiĩ atĩa? Na nĩguo Mwathani wĩra waku ũkoretwo wĩ mwega ndeje gũkorwo ko ngaritagĩra kaĩ gwathiĩ atĩa? Karũĩ gakĩhwa. No reke ngwĩre Ngai nĩerire Elija, ũcio tiguo mũico waku, ndĩna mũbango ũngĩ. Rĩrĩa mũrango ũmwe wahingĩka, cũthĩrĩria Ngai wone akĩhingũra mũrango ũngĩ. Rĩrĩa warigwo ũrĩa ũgwĩka, cũthĩrĩria Ngai wone agĩgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Ndũgakue ngoro, nyitĩrĩra mwĩhoko, no ũrĩona wega wa Ngai wĩ bũrũri wa ũrĩa matũũraga muoyo. Na nĩguo maandĩko maratũĩra ibuku rĩa Thaburi 27 mweri-inĩ wa 13. Nyendete maandĩko maya mũno. Niĩ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩngeonera wega wa Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Eterera o Jehova, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro na weterere Jehova. We wĩna ma atĩ maũndũ maku no kwagĩrĩra marĩagĩrĩra, ti gũthũka megũthũka. Ngai angĩrotũteithia. Amen. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, watwĩra tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa hanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ tũtarĩhotaga kũ understand karĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere, no Mwathani watwĩra tũnyitĩrĩre mwĩhoko, atĩ maũndũ no marĩruta wĩra kwa wega witũ, atĩ ũhonokanio waku no ũrĩonekana, atĩ no tũrĩona ũgĩtũhonia, no tũrĩona ũgĩtũrũĩrĩra, no tũrĩona ũkĩgarũra maũndũ maitũ, ũtwehererie ruo na thĩna na kĩeha, no tũreherere gĩkeno, tondũ maandĩko maku maratwĩra atĩ no tũrĩre ũtukũ mũgima, no mĩtheko no ĩrĩoka rũcinĩ. Teithia my sister na my brother matigakue ngoro, mamenye atĩ mũthenya wa mĩtheko no ũroka, tondũ we Ngai ũceragĩra ciana ciaku nĩ ũramacerera na nĩ ũragarũrania maũndũ mao, tondũ nĩwe mehokete. Thĩinĩ nĩ ũndutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko, tũteithie kũnyitĩra mwĩhoko witũ harĩ we na tũtikanakue ngoro. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwĩgeria kũrathime na Ngai agwĩke wega, ndacokia ngatho na ndakena mũno my brother na my sister nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe na niĩ. Gladys nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister, nyitĩra mwĩhoko. Ngai nĩ areka ũndũ mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Karathi Halon, hallelujah. Nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Ngai amũrathime, nyitĩrai mwĩhoko na no mũkuona ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ndĩmwendete mwĩ kĩrathimo, asanteni sana na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Ngai amwĩke wega. Thank you.